Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo ĩ, gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai, na kũmomĩrĩria ĩ, meterere o Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo ĩ, gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai, na kũmomĩrĩria ĩ, meterere o Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Matũ maku baba reke maigue gũthaithana gwitũ, torĩa Suleimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ruo rwa mĩrimũ yothe baba gũtirĩ ũtoĩ, ona rwa kũnyarirwo nĩ thũ, ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna ma andũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũhurunja baba we nĩ ũĩ na gũcokereria, na nĩ ũĩ gũtungumania na gũtira wega. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Marakara tiga tũiguĩre tha, tondũ wĩna ũmenyo wa kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ, mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri, ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge, ndĩmatigithũkanĩtie na ruo rũrĩa rũrĩ kuo, ndĩmahithĩte guoko-inĩ gwaku Mwathani. Wĩtĩkĩre gũtũhitha, wĩtĩkĩre gũtũrũĩrĩra, wĩtĩkĩre gũtũhotanĩra, nĩ tondũ kwĩna ruo rũnene. Gĩkuũ nĩ wanjarĩirie na mũgambo mũnene na ũkĩnjĩra nĩ kĩhingũrĩirwo, na ũkĩnjĩra nĩ gĩteng'erete mũno. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũndũ ũcio na ngĩwanĩrĩra na ngĩwaria, na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ mekĩrĩte ũira ũndũ-inĩ ũyũ, ona niĩ no njĩkĩrĩte ũira ũndũ-inĩ ũyũ. Ngai ona rĩera nĩ rĩcenjetie thĩinĩ wa thĩ ĩno yaku. Gũtirĩ thayũ mũthamaki wa thamaki, gũtirĩ gĩkeno mũthamaki wa thamaki. No Ngai ndũkae kũnogio nĩ ithuĩ, na ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ, ndũkae kũira ngoro nĩ ithuĩ mũthamaki wa thamaki. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ we nĩwe gĩkeno gitũ, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ. Mwathani tũrũĩrĩre, tũiguĩrĩre tha Jesu kĩgongona gĩtheru. Honokia no honokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, honokia hamwe na nyũmba yakwa mũthamaki wa thamaki. Tũtigithũkanie na mĩrimũ ĩno na mbara ici ciothe ciĩkuo thĩinĩ wa mũhuro-inĩ wa riũa. Ithuĩ twĩ kiugo-inĩ gĩaku Mwathani, na tũtigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, tũtigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki. Gĩtĩ gĩaku nĩ gĩtheru gũkĩra riũa Mwathani. Twainamĩrĩria mothiũ maitũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, Twakwĩrwo tũririkane no tuohere mehia maitũ, tũtigithũkanie na cioho ciothe cia ndaimono, tũrũĩrĩre mbara ciothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai wakwa mwathani wakwa rĩu nĩ kũrigithĩtie nĩ atĩa, no harĩ we tũtirigĩtwo nĩ atĩa. Nĩkĩo ndĩrakwambararia na ngagũkumia Ngai, na ngakwĩra wĩ mũtheru na wĩ mũtugi. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku na gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Wanjarĩria na mũgambo mũnene, wanjĩra kanitha ũiyũrĩte maroro ma thakame, na nĩ wega huhe coro njĩre kanitha wĩrire, nĩgetha thambio na ũtherio ũhoro wa maroro ma thakame. Ngai wakwa mwathani wakwa, wanjĩra atumia a kanitha maroimagara na maroro ma thakame, athuri a kanitha maroimagara na maroro ma thakame. Ũguo nĩ kũrĩ na gĩko na nĩ kũrĩ na gĩtangĩko kĩnene thĩinĩ wa makanitha. Jehova, kanitha ndũrĩ ũrathera, kanitha ndũrĩ ũrakinyanĩria ithimi. Niĩ ndirĩ ndĩragacĩra, ona ndirĩ ndĩrakinyanĩra, ndungata ici itirĩ irakinyanĩra, cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. No nĩ ndakũhoya mũno Ngai ũnguũrĩrie ũndũ ũyũ wĩ thĩinĩ mũno, nĩgetha ndaũkwo na menye ũrĩa ngwĩra kanitha waku mahinda maya ma marigĩrĩrio. Jehova Ngai wakwa mwathani wakwa, igua tha, ringwo nĩ tha Ngai kĩgongona kĩa ma. Kanitha nĩ ũiyũrĩte ũhinga na nĩ ũrakarĩtio nĩ ũhinga ũyũ. Kanitha nĩ ũiyũrĩte ũmaraya, nĩ ũrakarĩtio nĩ ũmaraya ũyũ. Kanitha nĩ ũiyũrĩte ũragani, nĩ ũrakarĩtio nĩ ũragani ũyũ. Tũraruta magongona matangĩkũgocithia na matangĩgũtĩithia Ngai. Ndainamĩrĩria mothiũ makwa, ũthiũ wakwa ndahitha kanitha waku ũrĩa ũregũrĩire na thakame yaku. Njiguĩrĩra tha na ũhotanĩre ta kĩndũ gĩaku Ngai. Reke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nginyie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Nĩ njũĩ nĩ kĩhĩtanagwo nakĩo mĩena yothe na yumaga rũhuho, no we tondũ wĩ Ngai ũiguaga, we wĩ Ngai tondũ wĩ Ngai ũtoranagia, ndĩ guoko-inĩ gwaku mũthamaki wa thamaki. Atumia aya matikũangamia rĩngĩ, athuri aya matikũangamia rĩngĩ, tondũ nĩ mekũigua mũgambo waku na maũrũmĩrĩre. Anake na airĩtu na ciana ngenge cia ngenge, ũnjĩrire no kũhagaiga marahagaiga, ũnjĩrire nĩ ikombe ciao marahaka gĩko, nĩ thani ciao marahaka gĩko. No Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ harũrũkia hinya na ũnene ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ũnjĩrire nginya thani cia kũrĩra ciĩna gĩko, wanjĩra ikombe cia kũnyuĩra ciĩna gĩko, wanjĩra kĩndũ gĩothe kĩhũthagĩrwo nĩ mũndũ kĩna gĩko. No ndahoya ũnjiguĩrĩre tha na wĩkĩre ndũmĩrĩri ĩno kanua-inĩ gakwa, ĩkinyĩrĩre andũ aku ũrĩa ũkwenda, mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ nĩ ũiyũrĩtwo nĩ tha. Hinya wa gũtorania nĩ waku Ngai wa igũrũ. Nĩ herete mawĩhia na mawaganu maya, nĩ herete ruo rũrũ mwathani, nĩ herete waganu ũyũ Ngai. Njiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, njiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, njiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũtoranagia, nĩgetha kĩgongona gĩaku gĩtikainaine, nĩgetha andũ aya matikahurunjũke, nĩgetha andũ aya marũgame wega kiugo-inĩ gĩaku na matũre matwaranĩte hamwe nawe ho nginya mũico wa mahinda. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ, ngĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ngĩhoya gũthererio kĩgongona gĩkĩ mwathani, tondũ nĩ gĩgũtũma andũ aingĩ moime ũkombo-inĩ, nĩ gĩgũtũma andũ aingĩ makũmenye na magũtaũkwo, nĩ gĩgũtũma andũ aingĩ mohorwo, nĩ gĩgũtũma andũ aingĩ moimĩranie ngoro nawe. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndĩ moko-inĩ maku, athuri aya me moko-inĩ maku, atumia aya me moko-inĩ maku, anake aya me moko-inĩ maku, airĩtu aya me moko-inĩ maku, hona ciana nyinyi. Twahoya kũhithwo Ngai, ũnjĩrire nduma nene nĩ ĩkũrekererio thĩ, ng'aragu nene nĩ ĩkũrekererio thĩ. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndirĩ na nganja ũndũ-inĩ ũyũ, ndũrĩ wahitha ndundu ona ĩrĩkũ, ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ weka ũndũ ũtanjarĩirie. Ngakena na ngakũgoca na ngakwambararia nĩ tondũ ndũrĩ wahitha ndundu. Ũnjĩrĩirie ũhoro wa ng'aragu ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa megũtherema yambĩrĩirie mabũrũri marĩa marĩ na nja, ĩcoke ĩingĩre gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika, na wanjĩra nĩ gũkũgĩa nduma nene, nĩ gũkũgĩa ruo rũnene, nĩ gũkũgĩa mbugĩrĩrio nene, andũ nĩ mekwambĩrĩria kũringĩka nĩ nyota tondũ maĩ nĩ mekwagithio hinya. Mũthamaki wa thamaki, irio nĩ ikwaga na nĩ ikwagithio kĩene, no we wĩ Ngai. Nĩ tondũ mahuru marĩa mahũthagĩrwo rĩrĩa matwaragĩra Elijah gĩa kũrĩa matithirĩte rĩera-inĩ. Ndakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ, ndakwambararia mũno mũthamaki wa thamaki, ũhithe kĩgongona gĩaku, ũhithe andũ arĩa marĩ aku, ũmarũĩrĩre na ũmahotanĩre. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩtoranagia. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio mũthamaki. Wanaguũria maũndũ maritũ mũno, ndaria makoneka no itherũ, ndaria makoneka ta matarĩ ho, no rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũtirĩ hĩndĩ ũrĩ wakorwo ũkĩhitha ndundu. Arĩa aku makwendete mũthamaki, ndĩ guoko-inĩ gwaku, hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ndigithũkania na kĩhumo gĩakwa kĩrĩa njiarĩtwo, ndigithũkania na rĩtwa rĩrĩ njĩtĩtwo, ndigithũkania na arĩa twĩtainwo nao. Ũhũthĩre ũrĩa ũkwenda nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Thĩ ĩno yothe nĩ ĩgũthira, maũndũ mothe marĩa marĩ kuo nĩ megũthira, no kiugo gĩaku nĩ gĩgũtigara. Ndũgame wega kiugo-inĩ gĩaku Mwathani, ũhotithie nĩgetha nyanĩrĩre na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtugi waku wonekane. Thayũ gatagatĩ-inĩ ga athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Mũthamaki, ndamahitha guoko-inĩ gwaku, ndametĩria ũtorania waku. Maiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku. Tũiguĩrĩre tha Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ nduma nene, nĩ ruo rũnene, nĩ ng'aragu nene Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, mũthamaki wa thamaki, ĩrĩa ĩgũtũma andũ aingĩ matungate ndaimono, ĩrĩa ĩgũtũma andũ aingĩ mahũgũkĩre ũthamaki wa nduma. No nĩ ndahoya gwĩtiria ruo rũrũ, nĩ ndahoya gwĩtiria thĩna ũyũ, nĩ ndahoya gwĩtiria maũndũ maya, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. We thamaka ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ, we Ngai mwĩhokeku, Ngai mũigua tha, iguĩrĩra andũ aku tha. We waragia hitho-inĩ, we waragia iroto-inĩ, we waragia cioneki-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ thengio, nĩ thengio Ngai wa igũrũ, tũiguĩrĩre tha mũthamaki, tũtigithũkanie na mĩrimũ ĩno, tũtigithũkanie na mathĩna maya, tũtigithũkanie na ruo rũrũ, tũtigithũkanie na ndumo ĩno. Ũndũ ũguũrĩtie nĩ ũhingaga, no nĩ ũrũagĩrĩra kanitha waku ũrĩa ũrakuĩrĩirwo mũtharaba igũrũ nĩ Jesu mũrũ wa Ngai. Nĩ ngũgũkenerera mũno na nĩ ngũkũgoca, nĩ ngakwambararia mũno na nĩ ngũgwĩtigĩra mũno, nĩ tondũ nĩ ũgũtũhotanĩra, nĩ ũkũrũĩrĩra andũ aku, nĩ ũkũhotanĩra andũ aku. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio Ngai we ũiyũirwo nĩ tha, nĩ thengio we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩratũgĩra. Ici nĩ ndungata ciaku, aya nĩ andũ aku, aya nĩ andũ aku arĩa ũthurĩte na ũkamũra mahinda ma marigĩrĩrio. Ũmathurĩte hena gĩtũmi kĩega na kĩiganu, ũmathurĩte hena gĩtũmi kĩega kĩrĩa nĩ ũbatarĩtio nĩo, nĩ ũbatarĩtio nĩ ngoro ici citũ, nĩ ũbatarĩtio nĩ mĩĩrĩ ĩno itũ. Eheria ruo rũrũ Mwathani, heria thĩna ũyũ Ngai, ũtũrũĩrĩre na ũtũhotanĩre. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe Mwathani, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ maũndũ-inĩ mothe, na nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Nĩ warĩtie na wĩkwaria nĩ waria, nĩ ũguũrĩtie, wĩkũguũria nĩ ũguũrĩtie. Twĩ moko-inĩ maku, twahoya kũhithwo nĩwe, twahoya gwĩtigithũkania na ihumo citũ biũ, twahoya gwĩtigithũkania na arĩa twĩtanĩtio nao, twĩyohanie na ũthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Thĩ ĩno indo iria irĩ kuo nĩ igũthira, maũndũ marĩa marĩ gũkũ thĩ ĩno nĩ megũthira, no kiugo gĩaku gĩtiĩthira. Ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndahitha ndungata ici thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩtĩkia ũtorania nĩ waku, ngĩtĩkia hinya nĩ waku Ngai, na ngĩtĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Twarana na ithuĩ kiumia gĩkĩ, twagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe kiumia kĩngĩ, twagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe mũthenya ũngĩ. Watwambararia rĩtwa rĩaku Ngai, ona tũtarĩ agĩrĩru maitho-inĩ maku, ona tũtakinyanĩrĩtie ithimi, ona tũtagĩrĩire maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ gĩkĩ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ. Nĩ kũrĩ megũtũtiga, nĩ kũrĩ mekwĩruta moko-inĩ maitũ. Jehova mũthamaki wa thamaki, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndathaithanĩrĩra ngoro yothe ĩ haha, ona meciria mothe me haha. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, hatikagĩo na ũmwe ũkũũra tiga wagwĩte Mwathani Ngai. Rũru rũrũ nĩruo ũnengerete, ũrĩa Jeremia aroiga, rũru rũrũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩ, rũru rũrĩa ndakũnengeririe ũrĩithie rĩ, rũkĩrĩha. Jehova gitĩra rũru rũrũ, gitĩra andũ aya Mwathani, gitĩra ndungata ici, nĩ tondũ nĩ ciaku Mwathani. Ndamathaithanĩrĩra ũgitĩri mwega na kũhithwo nĩwe na kũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku. Rĩrĩa ũkũnjũria rũkĩrĩ harĩ ĩ rũrũ rũru rwa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge, tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũmenyo, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩngwĩhoka o thakame. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna gĩkeno kĩa Mwathani na ngakena nĩ kũmenyererwo nĩ Jesu witũ na ngehoka mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ acenjagia ona kana akagarũrũka. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Ngĩmwĩra karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai, nĩgetha tũtungate hamwe tũteithĩtio nĩ Mwathani. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ ndagũtũgĩria na ndakũnenehia na ndakwĩnyihĩria mũno. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndagũtũgĩria mũno Jesu kĩgongona gĩtheru. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Tũhithe no tũtigithũkanie na ũru ũrĩa ũrĩ kuo, no tũtigithũkanie na mbara iria irĩ kuo. Twĩ guoko-inĩ gwaku Jesu kĩgongona kĩa ma. Ndũrĩ ũndũ ũroka thĩ ĩno ũtũhithĩte ndundu. Ndũrĩ ũndũ ũroka matũũra-inĩ ũtũhithĩte ndundu. Twoiga wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya na athuri, anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja. Othe ndamahitha guoko-inĩ gwaku. Arĩa tũrĩ nao studio twĩ moko-inĩ maku. Tũtongorie Mwathani no tũmĩrĩrie. Tondũ twĩ thĩinĩ wa thĩ yerekeire gũkũnjwo no ndĩramenya na ndĩretaũkwo nayo, ĩthirĩre guoko-inĩ kwa Mũrungu. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma. Tũkĩambĩrĩria mbanĩrĩria na ithuĩ na ũtwarane hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩiyũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩa ĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo, na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio, wĩtete na ũtũrĩka, mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndĩ na guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Gocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna wega wa Ngai, wĩho na wĩna ũtugi wa Ngai, wĩho na nĩ ũirigĩirwo nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai witũ akũrathime. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ngakenio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũyũ andũ maranyarara, ũyũ andũ maranyũrũria, ũyũ andũ mataretĩkia nĩ akuire na akĩriũka, nĩ andeithĩtie, nĩ ahonoketie, nĩ amenyereire na nĩwe nyendete. Ũrenda ngũthure wĩ ta ũwe? Ũrenda ngwĩtĩkie wĩ ta ũwe? Ũrenda njĩtĩkie ndaimono ciaku nĩkĩ? Ngwĩtĩkia Ngai ũyũ ũtacenjagia, ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Caitani ũcio ũrenda twambararie rĩ, ekũ? Nĩ kĩarĩ gĩake. Thĩ ĩno ti yake, igũrũ ti rĩake. Ũguo ngwambararia Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Na ngakorwo ndĩna hinya na ũhoti wa kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ mũthamaki wa thamaki. Gũtirĩ mũthamaki wĩ thĩ wĩ igũrũ rĩa Jesu Kristo ona arĩa marĩ igũrũ. Tiga ithe Ngai rĩ, nũ ũngĩ no thamaki nĩ wa mũriũ. Mwathani arogocwo. Tondũ aikarĩte guoko-inĩ kwa ũhotani. Guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa ũhotani. Bwana asifiwe sana. Maũndũ macio wendaga twĩtĩkie rĩ, we wamarutire kũ? Maũndũ macio wendaga tũrũmĩrĩre rĩ, githĩ ti maku na mũkaguo na ciana ciaku? Ithuĩ maitũ na andũ arĩa twĩtĩkĩtie rĩ, twĩtĩkĩtie Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩ ndutagĩra ũira kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church, arĩa tũkoragwo tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona arĩa tũkoragwo tũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Nĩ ndĩmarutagĩra ũira ngoiga aya matiĩtĩkĩtie mawĩtĩkio mangĩ. Metĩkĩtie wĩtĩkio, na ti wĩtĩkio ũrĩa ugagwo nĩ ndini watũmwo. Twĩtĩkĩtie wĩtĩkio wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na tũgetĩkia gũthoma kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana kĩgarũrũkaga. Mwathani arogocwo mũno. Mahinda marĩa tũrĩ nĩ mahinda kwĩ nduma ona kwĩ mũthenya. Nĩ mahinda kũrĩ ũgwati na andũ matireciria, na andũ matirataũkwo, na andũ matiramenya. Na ngakena mũno nĩ tondũ nĩ ndũmĩirwo message nyingĩ na ngera Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtugi wake ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga, na nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ tũthomete kiugo kĩa Ngai na no tũgũthiĩ na mbere na gũgĩthoma, no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩaria, na nĩ ndona ndũmĩirwo message nyingĩ cia maũndũ matiganĩte, na ndera Ngai nĩ thengiũ, na ndona andũ nĩ maramakire mũno maiguĩte nĩ gũgũciarwo ciana cia GMO. Ti gũciarwo, nĩ igũthondekwo na thitima. Na ndona andũ mandĩkĩte message nyingĩ. Cia kuga ũhoro ũcio nĩ ũramatonyire handũ. Wahota kwaga gũkoragwo nĩ mũrũ wa thoguo nĩ tondũ wa kuga Jesu nĩ mwathani. Wahota gũkoragwo nĩ mwana ũyũ ũciarĩtwo na thitima, nĩ mwana ũyũ ũtũrĩkĩtio ta ũrĩa ngũkũ ĩtũrĩkagia tũcui, nĩ mwana ũyũ wa gũkararia uge wa Ngai direct. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na Ngai arotũririkana. Ciana icio ciaku ũciarĩte na njĩra ĩrĩa Ngai witũ akũhete, cokeria Ngai ngatho nĩ tondũ icio nĩ original. Iria iciarĩtwo na mĩbira ti original. Ici iratũrĩkio na thitima ti original, ti cia Ngai wa igũrũ. Icio nĩ man made. Nĩ ũrĩ waigua mwana man made? Rĩu nĩ ũgũkĩmũigua na nĩ ũkũmuona. Bwana asifiwe sana. Na thĩ ĩno hau nĩho ĩkinyĩte. Na nĩ wega gũkũririkania ona ciana iria ũiguaga ciora na itironeka, nyingĩ ikoragwo itwarĩtwo macini-inĩ gwĩkwo experiment ya ũrĩa organs ici ikũraga, ũrĩa meciria mathiaga, nĩgetha mahote gũthondeka organs ta cia mwana ũcio wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na tondũ mweri ũyũ nĩguo ciana ikoragwo ikĩũra mũno, ngarigicĩria ciana citũ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngathara ciana citũ ũgwati-inĩ wa kũũra na kwaga, makĩinũka mid-term Ngai amagitĩre na amamenyerere. Magongona mothe mararutwo rungu rwa iria na mabũrũri-inĩ marĩa meiguĩte, Ngai witũ aroharagania macini cianyu, Ngai witũ aroharagania mĩbango yanyu yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ciana citũ nĩ ngitĩre, ciana citũ nĩ cia ũthamaki wa Jesu Kristo, na ciana citũ ti cia gũcarĩkio ta ũrĩa ngũkũ ĩcarĩkagia matumbĩ. Ciana citũ nĩ gũciarwo iciarĩtwo, ti kũigwo cigĩtwo incubator-inĩ. Ciana citũ nĩ cia ũthamaki wa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwathani arogocwo. Akorwo nĩ ũranjigua tu toiga amen igĩrĩ na haleluya ĩmwe, na akorwo twĩ kanitha-inĩ handũ hamwe, na wandĩke na capital letter. Ishara yakwa ĩkoragwo arĩ capital letter. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ atwarane hamwe na ithuĩ tũgĩkararia thĩ, tondũ rĩu twĩ ihinda-inĩ rĩa ngarari, twĩ ihinda-inĩ rĩa gũkararia thĩ ĩno yombirwo nĩ baba, na ũrĩa tũrathomire kiugo ira kĩrĩa tũraheirwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ, no arĩa maikirio kuo magĩkararia uge wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ twĩkuo tũkararie tuge ũguo andũ acio ogĩ mareka tiguo, na tũtiroiga ũguo atĩ tondũ twĩ Kenya na tũtirĩ athomu, tũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Tũroiga ũguo tiguo, na tũkoiga ũcio ti Ngai. Nĩ ndacoka ndaririkanio nĩ mũthuri mũrata wakwa mũno, na nĩ ngũgĩra karia mũthenya ũmwe kũu Gĩthũngũri, wĩtagwo Simon. Andirikania atĩrĩrĩ, Simon Nduati, atĩ mweri ikũmi na ithatũ, on 12 of the March, you told us at Jathaini Church about these three countries, Malawi, Uganda, and Tanzania. Niĩ ona ndigũkĩmenyete. Malawi has been hit by cyclone. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, tondũ nĩ ndamenyithio ũhoro ũcio na ndakĩũigua na ndaũmenya. Na nĩ wega Simon, tondũ nĩ ũhithũragĩria maũndũ maingĩ mũno na ngagĩkena nĩ kũmenya ũguo. Nĩ Ngai waragia na nĩ Ngai wĩkaga ũrĩa arenda gwĩka. Na ũhoro ũrĩa tũheanaga ũkoragwo ũrutĩtwo ngoro-inĩ ya Ngai. Ũhoro ũrĩa niĩ heanaga ũkoragwo ũrutĩtwo ngoro-inĩ ya Ngai nĩ Roho Mũtheru, ona itarĩ mwagĩrĩru, ona itarĩ mwega, no Ngai akahũthĩra ta kĩndũ gĩake kĩa wĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona ũngĩ wa confirm woiga nĩ onire ũhoro ũcio, tondũ ũguo nĩguo Ngai arĩirie kĩgongona-inĩ, noguo nĩguo Ngai oigire. Mabũrũri macio nĩ merekeirwo. Tanzania gwakuire mũthamaki ũtoĩkaine ũrĩa akuire, na tondũ kwĩ Ngai, mĩrimũ ĩngĩ ĩgũkorwo ĩkĩũraga andũ na mathĩna megũkorwo makĩũraga andũ nĩ mĩrimũ mĩhũthũ mũno, nĩ mĩrimũ mĩhũthũ mũno. Gũkũrekererio nginya mĩrimũ ya ngothi na ya gwĩthũa, ũgethũa ũkanoga. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kũigua Ngai na gwathĩkĩra Ngai. Nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra na kuga atĩ Jesu nĩ Mwathani. Nĩ ngwaria na producers ciakwa ma screenshot handũ hau okorwo nĩ marekondire, ongorwo matiarĩ toro, nĩgetha ũndũ ũcio ndĩũcokere wega na ũcokerwo wega ũrĩa wagĩrĩire. Nĩ njũĩ DJ okorwo ekuo nĩ ekũruta wĩra ũcio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ ti mũremi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwaria ũrĩa Ngai arenda, ti ihinda rĩa kwaria ũrĩa kanitha wanyu ũrenda, ti ihinda rĩa kwandĩkĩrwo harĩa rũthingo-inĩ. Mũmĩtaga andũ atĩ program, theme, theme icio. Nĩ ihinda rĩa gũthikĩrĩria Ngai, tondũ ũguo nĩguo Ngai arenda. Na harĩa Ngai akinyanĩtie na andũ, marakara ma Ngai nĩ maiyũrĩrĩru. Nĩ tũronire gĩthingithia gĩkĩhũra kũndũ gũgwĩtwo Turkey. Gĩthingithia gĩtitigithĩirie, nĩ wega kũmũririkania. Na ngĩmwĩra gĩtarũ kĩa Afrika nĩ gĩkũingĩrĩrwo na njĩra nditũ mũno. No kwĩ Ngai ũngĩhonokania andũ mangĩmwenda na mangĩmũgarũrũkĩra. Kwĩ Ngai ũngĩthikĩrĩria gũkaya na gũthaithana kwa mũthuri ũyũ, gũkaya na gũthaithana kwa mũtumia ũyũ, mwanake ũyũ na mũirĩtu ũyũ. No mangĩkĩhota atĩa gũthaithana? Mangĩhota atĩa gũthaithana, ariũ na arĩ ithe witũ? Makĩrikurutwo ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme nĩ aini a nyĩmbo cia mũthũngũtho, nĩ aini a nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, nĩ ahunjia. Anake arĩa maretagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti-rĩ, me ũhoti-inĩ wa waganu, me ũhoti-inĩ wa ihiko cia arũme kwa arũme. Aingĩ matwĩraga maingĩririo nĩ ahunjia ao. Bwana asifiwe sana. Ngai ndetigithĩria kũruta wĩra na ndaretigĩra mũndũ. Ngai ndaretigĩra mũndũ ũrĩa mũtongu mũno thĩinĩ wa thĩ, tondũ atangĩgĩtonga kwĩ Ngai, atangĩgĩtonga kũrĩ ũrĩa ũrĩ hinya. Ngai ndaretigĩra mũthamaki ona ũrĩkũ, ona ũrĩa mũragani mũno, ona ũrĩa mũragi ciana mũno, tondũ athamaki nĩ marutaga sacrifice cia ciana nĩ tondũ wa kũretain gĩtĩ kĩu, na thakame ĩtarĩ ũndũ ĩkĩte, ũigue na ũnyite. Bwana asifiwe sana. Kwa ngoma wĩra ũrĩa ũrutagwo kuo, macini iria ikoragwo kuo nĩ cia waganu, nĩ cia kũũragana, no gũtirĩ mwana ona ũmwe wakwa kana waku ũgũkua arĩ sacrifice ya ndaimono. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai ũreka maũndũ manene, Ngai ũrahotana, Ngai ũtangĩgirĩrĩka gwĩka ũrĩa acirĩire gwĩka. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ ahotanĩre ngoro ciake iria imumbũraga nama na roho, ngoro cia andũ ake iria imumbũraga nama na roho na iria cianagĩrĩra ikoiga Jesu nĩ mwathani. Bwana asifiwe sana. Na ndũkagĩe na guoya na ndũkagĩe na ihinda rĩa gwĩtigĩra. Maandĩko nĩ marĩtie wega ũhoro wa mbakũri cia marakara ma Ngai. Nĩ ũkũnjĩra nĩ cigana, na twathomete ũhoro ũcio ha. Mũraika ũrĩa ũhũthagia tĩri no egũthiĩ na mbere na kũhũthia tĩri. Mũraika ũrĩa ũrekagĩrĩria ngũa no egũthiĩ na mbere na kũrekereria ngũa. Mũraika wa mbura no egũthiĩ na mbere na kũrekereria mbura. Gũkura kure nginya mbura ya rendi, kure nginya mbura ya black. Gũkarigwo ũũ nĩ atĩa? Gũkura kure nginya igunyũ ciumĩte igũrũ ikagwa thĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, ũkĩrai arĩa mwĩ toro. Mũrĩ o hau kwĩgiritania na ũthamaki ũraninwo nĩ mũthamaki wa thamaki. Mũrĩ o hau kwĩgiritania na mothamaki marokĩrĩrwo nĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Mũrĩ o hau kwĩgiritania na ũũgĩ ũrĩa ũrainainio nĩ Ngai ũkaharaganio na mũthenya ũmwe. Ũrĩ o hau kwĩgiritania na ũtonga ũrĩa ũtamakagia Ngai nĩ tondũ thahabu na betha nĩ ciake. Ũrĩ o hau kwĩgiritania na indo icio. He, ũrĩ o hau kwĩgiritania na degree ciaku na PhD ciaku. Hau no ho ũrũgamĩire. Bwana asifiwe sana. Marakara maya matarakĩona degree, marona thakame ya Jesu Kristo. Marakara maya matarakĩona mbeca ciaku, marona kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Marakara maya matirona, Bwana asifiwe sana, hinya ũrĩa wĩnaguo bũrũri-inĩ waku, itũũra-inĩ rĩaku, marona gũthĩnĩka kwa Jesu Golgotha. Bwana asifiwe sana. Nĩ twacokerio wega twĩrwo nĩ mbakũri mũgwanja. Ũhoro ũyũ twaũthomete ha, tondũ nĩ ngwenda gũcoka na thutha hanini. Ariũ na arĩ ithe witũ, njĩraga o kaingĩ ma, nĩguo nderagwo nĩ cũcũ witũ, njĩraga o kaingĩ ma ndeto njega cia Ngai cia muoyo. Bwana asifiwe sana. Tuonete maandĩko maya ha. Ngai witũ nĩ atũririkane na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Ngai witũ nĩ atũtoranĩrie ariũ na arĩ a ithe witũ. Ndĩrenda ũndirikanie atĩrĩrĩ, maandĩko maya twamathomete ha. Nĩ twacokia wega nĩ mũgwanja. George Kĩario iga nĩ Revelation 8. Githĩ itindĩkĩrĩ o haha. Ndũrĩ nĩ nyendaga kũmenya kana mwĩ toro kana nĩ mũkĩrire, tondũ mathaa nĩ matiganĩte. Ta rĩu ũmũthĩ ndinahota kũingĩra Jambo Radio, ndinaririkanio mathaa nĩ macenjetie ma Amerika. Na gũkũ Kenya tũikaraga o ũguo, tondũ ma gũkũ macenjagia rĩrĩa kwagĩa mĩgomo. Kwagĩa mĩgomo Kenya nĩguo mathaa macenjagia, andũ makaingĩra nyũmba tene. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ta reke tũcoke na thutha hanini na tũgũthoma narua, tũthome Revelation 8. Tũthome Revelation 8 nĩgetha tũigue maũndũ maya mothe mũrandĩka, ũguo mũrandĩka nĩguo kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ ũhotani mũnene mũno. Na Ngai witũ amũrathime. Tũgũthoma thĩinĩ wa Revelation 8 na ndĩretĩkia nĩ tũgũkena nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe ũguũrio wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, na rĩu ningĩ nĩ honu, mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Nĩ mwacokia wega, gũtirĩ handũ tũtathomete. Ndũkone taumĩte nja ya ũhoro, wĩ thĩinĩ wa ũhoro, tondũ thĩinĩ wa Revelation 16 nĩ tũthomete, nĩ tũthomete thĩinĩ wa Revelation 8, Revelation 6 nĩ tũthomete, Revelation 8 kwambĩrĩria ĩmwe no tũthomete. Maũndũ macio mothe nĩ ndĩramenya me meciria-inĩ maitũ, ũguo gũtirĩ mũndũ ũgwĩte ya nja. Bwana asifiwe sana. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke twambĩrĩrie harĩa kũguũrĩrio 8, tũthome ũigue. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ amethũra gatembe ka mũhũra-rĩ, ka mũhũra karĩa ka mũgwanja, thutha ũcio kũu igũrũ gũgĩkirwo ki ihinda rĩa mahinda maigana atĩa? Ihinda ta rĩa nuthu ya thaa. Nĩ andũ kũũrania atĩrĩ, nũ ũyũ wahota kũmethũra gatembe gaka? Nũ ũyũ? Ndagĩka 30 gũkirĩtwo. No menye ndagĩka 30, tene twĩragwo atĩrĩrĩ, atĩ mũthamaki angĩakuire rĩ, bendera yagũithagio nuthu, yambatagio igũrũ ĩgacoka ĩkohwo nuthu, mũthiringo ũcio ĩkohwo nuthu. Rĩu mũkerwo mũkire ki ndagĩka ĩmwe parade-inĩ, tondũ nĩ kũrĩ mũthamaki wa kũndũ kũna ũrakuire. Na ndagĩka ĩyo ĩmwe rĩ, wonaga kana nĩ kambĩrĩria gũkũrora, tondũ nĩ kanogire. Bwana asifiwe sana. Igũrũ gũgĩkirwo nuthu ya thaa, gũgĩkirwo ki ndagĩka 30. Ona niĩ ta rĩu ingĩũka haha njĩrwo nĩ Ngai ũkire ndagĩka 30, mũyoni. Bwana asifiwe sana. Tũkirĩte ũguo, mũngiuga atĩrĩrĩ, ta thiĩ mũrore bishop nĩkĩ ekire. Thimũ iria reverend angĩhũrĩrwo nĩ nyingĩ, thimũ iria maproducer mangĩandĩkĩrwo haha nĩ nyingĩ. Ta rorai nĩkĩ mũthĩ ekire, akira na ndararia. Meciria macokanĩrĩre, ngoro ĩcokanĩrĩre, maũndũ mothe makĩamba makĩrũgama. Bwana asifiwe sana. Gũgĩkirwo ki ihinda rĩa nuthu ya thaa, gũgĩkirwo ki. Ta reke ngwĩre na njĩra hũthũ nĩgetha ũnyite. Araika nĩ agaĩre wĩra, na wĩra wao nĩ ũrĩkĩtie kũgaywo. Wĩra wao nĩ ũrĩkĩtie kũgaywo. Maandĩko maroiga, na ngĩona araika arĩa mũgwanja arĩa marũgamaga mbere ya Ngai. Ti araika o ũguo, nĩ araika arĩa twathomire thĩinĩ wa kũguũrĩrio 10. Bwana asifiwe sana. Aya marũgamĩte mbere ya Ngai nĩo twathomire thĩinĩ wa kũguũrĩrio 10. Ngĩcoka ngĩona mũraika ũngĩ wĩ hinya. Aya nĩ araika arĩa me hinya. Na ngĩona araika arĩa 7 arĩa marũgamaga mbere ya Ngai, nao makĩnengerwo macoro 7. Macoro maya manengerirwo 7, hagĩũka mũraika ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Agĩũka akĩrũgama kĩgongona-inĩ ena kĩ? Ena gacuri. Ũyũ nĩ anũnga, nĩ anjĩra wega nĩ nusu mlingoti. Bwana asifiwe sana. Grace G, Ngai akũrathime. Akĩrũgama kĩgongona-inĩ ena kĩ? Ena gacuri ga thahabu ga gũcinĩra ũbumba. Nake akĩnengerwo ũbumba mũingĩ. Na ũbumba rĩ na manemane rĩ, ũririkane nĩ iheo cia mahuti manungaga wega marĩa Jesu aheirwo nĩ arĩithi aciarĩrwo mũharatĩ. Tondũ aheirwo ũbumba na manemane na indo ingĩ cia goro. Bwana asifiwe sana. Akĩnengerwo ũbumba mũingĩ nĩguo awonganĩrĩrie. Haha nĩngwenda ũririkane mũno, nĩguo awonganĩrĩrie na mahoya ma arĩa aamũre othe igũrũ rĩa kĩgongona gĩa thahabu kĩrĩa kĩarĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki. Atĩ awonganĩrĩrie ũbumba ũyũ ena gacuri gaka ga thahabu ga gũcinĩra ũbumba. Gacuri kau nĩ karĩkũ? Gacuri gaka nĩ ũthiaga makanitha mamwe, na ndikwenda kũmagana mũno kana kũmagweta, atĩ tondũ nĩ mahũthagĩra gacuri, ũgakora nĩ makagia mwaki. Gacuri kau gekĩragwo hau kanyamũ-inĩ kau ga gũcina ũbani rĩ, nĩko gathiaga gagĩikagio mwaki ũguo, ũkanungĩrĩrio ndogo ĩyo ya gũcina ũbumba. Mwathani arogocwo. No ũyũ gacuri gake anyitĩte na guoko na gakĩrwo gekĩrwo ũbumba mũingĩ, na nĩgetha ũbumba ũyũ ũtukanio na mahoya ma mũici angĩgoka akĩrĩa tagarare harĩa oke kũiya kĩbeti kĩa mũtungatĩri rĩ, agakorwo nĩ onirwo. Ũguo kĩgongona gĩtirigagwo thikũ ici nĩ tondũ wa andũ gwĩtigĩra Ngai, kĩrigagwo nĩ kũrigĩrĩria waganu. Gĩtirigagwo nĩ tondũ wa andũ nĩ kũrigĩrĩria bishop ndagakinyĩrwe harĩa oke anyitwo macati ihenya ihenya, tondũ thĩ ĩikarĩte ũguo. Ũyũ e kĩgongona kĩa matu-inĩ, na kĩgongona gĩkĩ kĩũĩywo nĩ Ũtatũ Mũtheru. Kĩgongona gĩkĩ kĩũĩywo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na kĩgongona kĩa mũico kũrutĩrwo igongona thĩ, thĩ ĩno ya Ngai, igongona rĩa mũico rĩarutirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Zekaria. Mahinda marĩa oimĩrĩirwo nĩ mũraika ũmwe wa aya anene wetagwo Jibiraeli, tondũ nĩ kwamenyekaga gũciarwo kwa mũthĩnjĩri Ngai nĩ gũkuhĩrĩirie mũnene, mũthĩnjĩri Ngai mũnene, mũthĩnjĩri wa athĩnjĩri nĩwe Jesu Kristo. Ũguo Jibiraeli e mũraika mũnene no nginya angĩatũmirwo gwĩ Zekaria, nĩgetha Zekaria nake athiĩ onane na mũka Elizabethi marigithathe mũndũ ũrĩa Isaia arĩtie ũhoro wake, ũrĩa wehokeirwo kĩhato gĩa gũtheria njĩra nĩgetha mwathani agerere. Isaia akiuga ũhoro wa njĩra ya gĩtwari, na akiuga ũhoro wa kũrũngaria njĩra cia Jehova. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Igongona rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Zekaria ithe wa Johana arutaga nĩ igongona ta rĩrĩ rĩarutirwo igũrũ, tondũ hĩndĩ ĩyo kĩgongona gĩtiarĩ gĩthahu, kĩgongona gĩtiarĩ gĩthatu, na gĩtiaingĩraga andũ othe, tondũ hĩndĩ ĩyo gĩtama kĩa hekarũ gĩtiatũkĩte, tondũ Johana ndarĩ mũciare na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndarĩ mũciare. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Mũraika ũyũ mũnene oka kĩgongona-inĩ nĩ makararanirie na mũndũ ũgwĩtwo Zekaria. Na ngarari cia kĩgongona ciathirire Jesu aciarwo kũgerera moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Simeoni. Simeoni rĩrĩa aiyũkirie Jesu Kristo kĩgongona-inĩ ahũthĩrire ciugo ici kana mũgambo ũyũ: rĩu Mwathani, niĩ nĩ hĩndĩ ũkũnjugĩra ũhoro, niĩ ngombo yaku. Reke thiĩ na ũhoreri, ũcio athiĩ gũkua, tondũ ihinda rĩake nĩ rĩakinya rĩa gũkoma. No akĩgatha Ngai akiuga, nĩ ndakena tondũ maitho maya makwa nĩ monete kũhonokanio gwa Isiraeli. Mwathani arogocwo. Athĩnjĩri acio mathirĩire hau harĩ Simeoni, Jesu agĩikarĩra gĩtĩ gĩa ũthĩnjĩri. Na nĩkĩo thĩ yarehire thĩna, nĩ tondũ wa kũmenya ũcukani wa thĩ nĩ woywo nĩ igũrũ. Caitani akĩambĩrĩria mbara, akĩingĩra thĩinĩ wa athĩnjĩri Ngai, akĩingĩra thĩinĩ wa Farisai, akĩingĩra thĩinĩ wa andĩki marũa, othe makĩambĩrĩria gũũkĩrĩra ũthĩnjĩri ũrĩa wa ma. Na magĩũkĩrĩra mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, magĩtigĩrĩra nĩ mamũtindĩka. Nĩ tũrathomire ũhoro ũcio thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, nĩ ũkũndirikania tũrathomire ha. Nĩ mamũtindĩka na nĩ matigĩrĩra nĩ akua, nĩgetha ciugo iria ciaririo nĩ mũnabii Isaia. Nĩ ndakwĩrire mũnabii Isaia nĩ arĩtie maũndũ maingĩ mũno ma gũciarwo kwa Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ihinge na ciugo nyingĩ cia Isaia ikĩhinga na ikĩoneka. Nĩ ũkũririkana ngĩgĩthomera ngakwĩra maandĩko moigaga atĩ akirire ta kagondu ke mbere ya mũkamũri guoya. Hĩndĩ ĩyo Jesu nĩ akuĩte. Mũhabasi agĩthoma ũhoro ũcio rĩ, Jesu nĩ akuĩte. Mũndũ ũrĩa woirwo nĩ Roho Mũtheru agĩtwarwo kũrĩ mũndũ ũcio nũ? Nĩ mũthuri ũyũ gwĩtwo Philip, mũrutwo wa Jesu Kristo. Nake ndangĩanyitithanirio nĩ Ngai na mũndũ ũcio atagereirio process-inĩ ya kũrugwo na gũcinwo, acinwo, ahĩe, agacĩre, anine guoya ũrĩa arutwo magĩire naguo mona Jesu Kristo nĩ ambwo mũtharaba-inĩ, na matiagĩire na ũrũme immediately ona mona nĩ ariũka. Tondũ na rĩrĩ Jesu witũ athiaga, athire akĩmakora Emau, arutwo arĩa mambataga Emau, ũririkane maandĩko moigaga maikaraga mehingĩire nĩ tondũ wa gwĩtigĩra Ayahudi na nĩ tondũ wa gwĩtigĩra Aroma. Mũroma ti hĩndĩ ambĩrĩria kũgia kĩgongona kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ti hĩndĩ ambĩrĩria gũkararia kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa we. Ihinda rĩgĩkinya, Mwathani arogocwo, mũraika ũyũ ũrĩ hinya ũgwĩtwo Jibiraeli mang'eng'ana na Zekaria, mang'eng'anĩra kĩgongona-inĩ. Icio nĩ mbara iria ikoragwo kĩgongona-inĩ ona ũmũthĩ, tondũ nĩ kũrĩ maiguaga Ngai na makamũkararia, kũrĩ monaga Ngai na makamũkararia. No Zekaria agĩkĩheo signs atarĩ nacio cia kwaria na moko nĩ tondũ wa ngarari tu. No mũndũ ũgwĩtwo Johana agĩciarwo, na aciarwo thutha wa mĩeri mĩnyinyi Jesu Kristo mũrũ wa Ngai agĩciarwo. Na nĩkĩo kuona thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka, nĩ harĩ na mũndũ ũkwanĩrĩra werũ-inĩ akoiga, thondekai kĩng'aratua kĩa Mwathani, rũngariani njĩra ciake. Kĩrĩndĩ gĩothe gĩkongana gĩkoria Johana, we nĩwe Kristo? Akamera, aca, no ũrĩa ũroka thutha wakwa ndigaine ona kũmuohora rũrigi rwa kĩratũ gĩake. Mwathani arogocwo. Tũraria ũhoro wa Ngai mũtheru na Ngai wĩ kuo na Ngai mwĩhokeku na Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Mwathani arogocwo. Ũguo kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũraika ũyũ arũgamĩte nĩ kĩgongona kĩa igũrũ, ti kĩgongona gĩa thĩ. Kĩgongona gĩtherie, kĩgongona kĩamũre, kĩrĩa araika Ngai matũnganaga na kĩrĩa macemanagia makĩrorera hinya wa mũmethũri wa gatembe. Mwathani arogocwo. Andũ aingĩ maranjĩraga meciragia atĩ nĩ Johana wamethũrire gatembe. Nĩ Jesu Kristo. Na ndĩrona nĩ tũgũthiĩ kahora tondũ wa ciũria iria njũrĩtio cia Revelation. Ndũkae kũhĩngĩka na ndũkae kũigua ruo. Ũkĩnjũria kĩũria WhatsApp-inĩ kana ũkĩnjĩra kana ona ũkĩnũnga, tondũ rĩngĩ na rĩngĩ ona mũndũ nĩ agĩterethaga rũrĩmĩ akoiga ũrĩa hatarĩ, nĩ mũnoticaga no mũkamenya bishop ekwendaga kuga ũna no nĩ ahĩtithanirie hani auga ũndũ mũna. Bwana asifiwe sana. Na ndigwĩ comfort njuge ta ũrĩa mũgĩkũyũ oigaga atĩ kũhĩtia nĩ kwa njamba. Nĩ tũbatiĩ nĩ kũrũngana tondũ gũtirĩ mũndũ perfect. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũraika ũyũ akĩrũgama kĩgongona-inĩ ena gacuri ga thahabu ga gũcinĩra ũbumba. Ũbumba ũyũ aracina rĩ, nake akĩnengerwo ũbumba mũingĩ, nĩguo maandĩko matwĩra. Anengerwo ũbumba mũingĩ atĩ nĩguo awonganĩrĩrie na mahoya. Bwana asifiwe sana. Na mahoya ma arĩa amũre othe igũrũ rĩa kĩgongona gĩa thahabu kĩrĩa kĩarĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki. Nĩkĩo ndakwĩra kĩgongona gĩkĩ gĩtiarĩ gĩa thĩ, ti igongona ici twakaga. Gĩkĩ ti kĩrĩa tũngiuga atĩrĩrĩ gĩakĩtwo nĩ Musa, gĩkĩ ti kĩrĩa tũngiuga gĩakĩtwo nĩ Suleiman, kĩrĩa Daudi eriragĩria gwaka, no akĩrwo nĩ ndagũtigithia gwaka kĩgongona tondũ moko maku nĩ maitu thakame. Angĩkorwo moko ma kĩgongona gĩa thĩ matirendwo make kĩgongona maitĩte thakame rĩ, Bwana asifiwe sana. Daudi akĩgirio, na ũririkane arĩ ngoro ya Ngai, nĩ kĩgongona gĩa thĩ arenda gwaka, no Ngai akĩmwĩra ca, ndũngĩnjakĩra kĩgongona ona wĩ ngoro-inĩ yakwa na wĩ mũrata wakwa, tondũ kĩgongona gĩkĩ kĩrĩa gwaka no gĩkorwo kĩrĩ o kĩgongona gĩa thakame, tondũ gĩakĩtwo nĩ moko ma thakame. No mũrũguo, ũndũ ũyũ nĩ ngaũkinyia harĩ mũrũguo, na wakinyĩrĩire ũkiumĩrĩra moko-inĩ ma Suleiman. Nake Suleiman nĩgetha etĩkĩrĩke maitho-inĩ ma Ngai, tondũ aciarĩtwo nĩ mũndũ waitĩte thakame, aciarĩtwo nĩ mũndũ watharanĩtie, aciarĩtwo nĩ mũndũ rĩmwe nĩ arahonoka mũno na rĩngĩ nĩ aragwa mũno, Ngai akĩmwerekeria igongona-inĩ. Igongona rĩrĩa Suleimani arutire rĩkĩmũtheria moko na rĩkĩmwamũra, agĩtĩkĩrĩka nĩ igũrũ. Etĩkĩrĩka nĩ igũrũ, Bwana asifiwe sana. Etĩkĩrĩka nĩ igũrũ, kiugo kĩa Ngai kiugaga igũrũ narĩo rĩkĩerekeria ũũgĩ moko-inĩ ma mũndũ gwĩtwo Suleimani. Ũguo agĩaka kĩgongona, agĩakire na ũũgĩ wa igũrũ, agĩakire na ũtheri wa igũrũ. Kĩgongona gĩa thĩ Ngai akĩrega akĩrwo nĩ moko maitĩte thakame. Ũguo kĩgongona kĩrĩa tũraria ũhoro wakĩo thĩinĩ wa kũguũrĩrio inyanya, kiugo kĩa Ngai kĩroiga nĩ kĩgongona, Bwana asifiwe sana, gĩa thahabu, na kĩgongona kĩrĩa kĩarĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki. Haleluya. Nĩ twanyitanĩra na ngwĩciria nĩ tũthiĩte wega. Ũguo kĩgongona gĩkĩ kĩarĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩkĩo kĩrarutirwo magongona nĩ mũraika ũyũ ũnyitĩte gacuri, na ngwĩciria nĩ ũnyitire gacuri nĩ karĩkũ. Nĩ ũgataũkirwo, nĩ wanona makanitha mamwe makĩhiũria ũbumba ũguo ũbani. Bwana asifiwe sana. Na gũka ũgakũnungĩrĩra wega, ũgakũgũrũkia ũgakindĩria kũu kana ũkoima ũgathiĩ. Maũndũ nĩ merĩ ma ũbani, ndũĩ nĩ ndogo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, ũgakindĩria kana ũgathiĩ. Haleluya. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ nayo ndogo ya ũbumba ũcio hamwe na mahoya ma arĩa aamũre ikĩambatĩra mbere ya Ngai, ikĩambatĩra mbere ya Ngai, ikiumaga guoko-inĩ kwa mũraika ũcio. Ndogo ĩno ĩ kĩgongona-inĩ gĩa gĩtĩ gĩa ũthamaki, Mwathani arotũiguĩrĩra tha, ĩkĩambatĩra mbere ya Ngai na ikĩambata mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ũririkane igongona rĩrĩ rĩrarutĩrwo gĩtĩ kĩ haha, kĩgongona kĩ haha mbere ya Ngai ithe, mbere ya Jehova Jaire. Bwana asifiwe sana. Ndogo ĩyo, nayo ndogo ya ũbumba ũcio hamwe na mahoya ma arĩa aamũre ikĩambatĩra mbere ya Ngai, ikiumaga guoko-inĩ kwa mũraika ũcio. Ikĩambatĩra mbere ya Jehova, Ikiumaga guoko-inĩ kwa mũraika ũcio. Bwana asifiwe sana. Ciambatĩra mbere ya Ngai gũgũthiĩ atĩa? Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, ciambatĩra mbere ya Ngai, tondũ ciambatĩra mbere ya Ngai rĩ, gũgũthiĩ atĩa? Ũhoro ũyũ twaũcokera nĩkĩ? Nĩgetha ũnyite mahinda marĩa tũrĩ. Mahinda marĩa tũrĩ, aya araika me wĩra-inĩ, nayo thĩ ĩ ruo-inĩ, nayo thĩ no ĩng'ang'ĩtie ĩkĩenda kuonia andũ ayo ĩna hinya, no ndĩrĩ na hinya. Athamaki no meng'ang'ĩtie makĩenda kuonia andũ ao me right, but matirĩ right. Andũ arĩa me hinya na arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ ngumo no maretĩĩa, no marehiũria ciande. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na andũ aingĩ marũmagĩrĩra mwĩtĩo wa mũndũ. Na haha nĩ njũĩ nĩ ũkũnyita na nĩ ũgataũkwo. Andũ arĩa me ngumo na arĩa marĩ igweta, ndiũĩ kana nĩo metagwo celeb, mimi sijui celeb ni nani. Kaingĩ nĩ marũmagĩrĩrwo nĩ tondũ wa mwĩtĩo wao, nĩ marũmagĩrĩrwo nĩ tondũ wa nguthi ciao, nĩ marũmagĩrĩrwo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekaga ma kũgocithia caitani. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũkona mũndũ ũcio na ngurubu nene ya kũgocithia ngoma, ya kũgocithia ndaimono, na follower waku ti kaingĩ akoragwo ategũgũ support. Ũguo nĩ ũkoraga mũndũ ena follower ya andũ 1000, ũkamenya mũndũ ũcio, andũ acio othe me ngoma-inĩ, me ndaimono-inĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie, tondũ nĩ ũigua mũndũ niĩ nĩ nyendete ng'ania na ngoro yakwa, na ng'ania ũcio rĩ nĩwe njaga yake ĩrathiũrũrũka gũkũ Kitengera guothe. Maũndũ ma ũhinya ma waganu marĩa areka rĩ, nĩmo ũrabuata, ona nĩ ugaga nĩ kũigĩrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ng'ania ndangĩka ũguo tondũ nĩ ũmwendete. Ngai nĩ andeithie na Ngai agũteithie tũrũmĩrĩre kiugo kĩa Ngai, na ti gũthomerwo, wĩthomere. Harĩa warũngwo hanini ũkarũngĩka, harĩa ndarũngwo hanini ngarũngĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndĩreciragia ũhoro wa mũndũ wetagwo ĩkarora Barnaba. Kwĩ hĩndĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ, bũrũri wa Kenya mũmenyerere mũno mũtigetie Baranaba, tondũ Baranaba mwamwĩtia ũthamaki wake nĩguo gwathana. Ũthamaki wake ũngĩikarĩra gĩtĩ nĩ ũthamaki wa ũragani, wa mabloggers, wa mĩkora. No andũ ngĩigua makiuga no kĩhunjio, no he mũthuri ũmwe wanjĩrire wa kũndũ gũgwĩtwo Gatũndũ, anjĩrire nĩ wa Gatũndũ North, akĩnjĩra nĩ nyitire mũno maũndũ maingĩ mũno ũhoro wa Kenya, tũtikae kuohorerwo Baranaba. Mũthamaki Pilato akĩohora Baranaba ndarĩ ũndũ atonete, tondũ kĩrĩndĩ nĩ gĩkararirie Jesu na watho na mũtugo, no nginya kwambwo mũndũ, no nginya kuohorwo mũndũ. Ithuĩ nduonaga ona thirikari itũ he handũ ĩthiaga rĩngĩ ongorwo nĩ ta Madaraka Day, Jamhuri Day, gũgatuĩka andũ gĩkundi gĩkĩ nĩ marekererio. Ũguo noguo kwarĩ. Andũ acio ũguo nĩ ta maturĩtwo nĩ Baranaba gũkorwo e thĩiniĩ. Kĩbloga kĩu nĩ kĩmũragani, nĩ kĩmũici, gĩkĩohorwo. Ngĩra andũ a Ngai mũmenyerere mũno, mũtigetie Baranaba mũĩ nĩ mũthamaki, mũtikoige muohorerwo Baranaba. Na ngĩmwĩra ngwaria ta Jeremia na thimo, wa gũtaũkwo ataũkwo, wa kũhĩga aikare mũũgĩ, wa kũrigwo arigwo. Warora ũkona gĩtũmi kĩa wone, waigua ũkaigua gĩtũmi kĩa ũigue. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ũguo kĩgongona nĩ kĩa igũrũ, kĩgongona nĩ kĩa igũrũ, kĩgongona nĩ kĩa matu-inĩ. Na ndogo ĩno rĩ, na mahoya ma andũ arĩa amũre rĩ, ĩkĩambatĩra mbere ya Ngai, ĩkiumaga guoko-inĩ kwa mũraika ũrĩkũ? Ũcio. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nake mũraika agĩcoka akĩoya, haha nĩho ndĩrenda tũkinye, nake mũraika agĩcoka akĩoya gacuri kau agĩkaiyũria mwaki wa kĩgongona-inĩ. Mwaki ũyũ rĩ, mwaki ũyũ nĩ ndĩrecirĩtie ũhoro waguo, ariũ na arĩ ithe witũ. Andũ arĩa macinaga ũbumba, makanitha marĩa macinaga ũbumba rĩ, makagia thagiri njiko, ĩkagĩrwo makara na ĩgekĩrwo, ũbumba ũgagĩcoka ũgaitĩrĩrio, na rĩkoragwo rĩrĩ igongona. Na ti kũrũa ndĩrarũa na igongona rĩa kanitha ona ũrĩkũ, nĩ kũrutana tũrĩ ũrutani-inĩ. Haya, no no rĩrutagwo, na o kũu ũgakora kwĩna andũ me hiko-inĩ cia arũme kwa arũme, no rĩrutagwo, ũgakora andũ, ũgakora kũrĩ andũ marĩ, marĩ mĩhianano-inĩ, no rĩrutagwo, ũgakora kũrĩ andũ marĩ ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Awoya ndogo nĩ yambatĩra na gacuri gaka ge guoko-inĩ kwa mũraika ũcio. Nake mũraika ũcio agĩcoka akĩoya gacuri kau agĩkaiyũria mwaki wa kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Mwaki wa kĩgongona-inĩ akĩũita thĩ igũrũ, gũgĩkĩgĩa kĩ? Aũita thĩ igũrũ kwagĩire kĩ? Maandĩko ma Ngai maroiga kwagĩire marurumĩ na mĩgambo na heni ona gĩthingithia gĩa thĩ. Ngĩmwĩra ũhoro ũyũ wambĩrĩrio kwambĩrĩria matũũra-inĩ, mabũrũri-inĩ matiganĩte, icagi-inĩ itiganĩte, na ndwĩtigithĩria. Ndwĩtigithĩria. Nĩgetha ũmenye harĩa tũrĩ, na nĩkĩo gĩatũmire tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Nĩgetha maũndũ marĩa ũrona rĩ, ũkamenya gũka kwa mũrũ wa Ngai kwĩ hakuhĩ. Tondũ kwĩrĩtwo atĩa thĩinĩ wa Timotheo? Kwĩrĩtwo atĩa thĩinĩ wa Mathayo? Kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩa? Ona arutwo a Jesu Kristo gũkĩrĩ hĩndĩ moririe Mwathani, na mũthenya ũcio ũroiga ũgũka nĩrĩ? Akĩmera maũndũ marĩa mũkona nĩmo magakorwo maimenyithia. Nĩ atĩa ũngĩ wetereire ũmenye gũka kwa mũrũ wa Ngai kwĩ hakuhĩ? Nĩ kĩmenyithia kĩrĩkũ kĩngĩ wetereire ta njĩra? Bwana asifiwe sana. Haya, ndĩrenda tũcokere hamwe nawe marume marume mekuoneka rĩu hĩndĩ ya mbura, maguoyohie andũ, mainainie andũ, magũithie mĩtĩ, magũithie nyũmba, huho cioneke, ruo ruoneke. Bwana asifiwe sana. Marume nĩ tũthomete ũhoro wamo, na mĩgambo na heni. Heni. Hallelujah. Ona gĩthingithia gĩa thĩ. Nao araika arĩa mũgwanja marĩ na macoro marĩa mũgwanja makĩharĩria mamagambie. Johana onetio ũhoro wa ithirĩro. Na haha nĩho tuokire. Bwana asifiwe sana. Twaria rĩ, nĩ twaingĩrire thĩinĩ wa araika-inĩ aya na tũkĩingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio 16. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo mũnene woima hekarũ-inĩ ũkĩĩra araika acio mũgwanja atĩrĩ, ũkĩra mũthiĩ mũkonererie mbakũri icio mũgwanja cia marakara ma Ngai thĩ. Harĩ ũndũ itakũririkanĩtie rĩu mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai witũ amũrathime. Mwendi gũtarwo rĩ, nĩ mwendi kũmenya. Mũthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Arata a Ngai, arata a Mwathani, inyuĩ mũthurĩtwo na mũkamũrwo nĩ Ngai, na inyuĩ mũtuĩte matua kwaria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, na inyuĩ mũtuĩte matua kũrũgama na kiugo gĩkĩ, gĩtigũtorio nĩ thĩ. Gĩkĩ kiugo kĩa Ngai gĩtigũtorio nĩ athamaki. Gĩkĩ kiugo kĩa Ngai gĩtigũtorio nĩ arĩa marĩ hinya. Gĩkĩ kiugo kĩa Ngai gĩtigũtorio nĩ arĩa marĩ igweta. Tondũ korwo no matorie-rĩ, no magirĩrĩrie ithingithia gũka. No marigĩrĩrie mĩrimũ gũka. No marigĩrĩrie heni gũka. Bwana asifiwe sana. No gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wĩrĩtwo nĩ Bibilia ũgwĩkĩka mangĩhota kũgirĩrĩria. Ũguo matirĩ hinya. Thĩ ĩno gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩtua gwĩkĩka ũngĩgirĩrĩrio nĩ mũndũ umĩte harĩ guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti na kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ ihinda rĩakinya, nĩ ihinda rĩakinya rĩa araika aya-rĩ kũgambia macoro. Bwana asifiwe sana. Tũgĩthoma atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ka mũgwanja, tondũ haha nĩ meharĩria makĩgambie kĩ, na kũgambia nĩ kuga kũhuha coro huhũ. Bwana asifiwe sana. Ndĩkũigua karumbeta ndigũcoka gũkoma, maya ti mahinda ma gũkoma. Nĩwaririkana rwĩmbo rũu? Tondũ mbũtũ ĩrĩa he hĩndĩ ĩmwe ndĩroririo nĩ kĩũria nĩ my wife, aranjũria ona nona ũrathiĩ nĩkĩ ũguo nĩkĩ? Ndĩrama nĩ tondũ nĩ wathani ũrĩa wĩkuo. Wathani ũyũ nĩ ũkũhitha andũ arĩa marĩ aguo thĩ yothe. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ mangĩ nĩ marĩhingaga ũkarigwo kĩhoto kĩogomio nĩkĩ. Kĩhoto nĩ kĩrĩogomagio na ndũkarigwo cira waga gũtuo na kĩhoto nĩkĩ. Tondũ angĩkorwo watwarĩrwo cira wa gay, prosecutor nĩ gay, judge nĩ gay, wakiri nĩ gay, cikwaga kũhithĩrĩra gay wao atĩa? Mekwaga kũhithĩrĩra gay yao nĩkĩ? Angĩkorwo nĩ cira wa mũndũ wanyitwo wĩ kĩhiko-inĩ kĩa atumia gwa atumia, agathiĩ agakora prosecutor ũrĩa wĩ kũu mũtumia nĩ lesbian, agathiĩ agakora judge nĩ lesbian, agathiĩ agakora wakiri nĩ lesbian, ũreciria cira ũcio ũgũtuo atĩa? Bwana asifiwe sana. Ũreciria cira ũcio ũgũtuo atĩa? Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, thĩ ĩno yothe ya Ngai rĩ, ũnjĩre na wĩĩte kamũcemanio, nũ ũrĩ wanyitwo atĩ nĩ araroga nyina wa ng'ania na akanyitwo na mĩano na ũrogi akohwo? Atĩ arathomera rĩu we tũrakuoha tondũ wĩ mũrogi. Njĩrai ũmwe wohirwo, cira ũcio ũthiragĩra hau. Nũ ũrĩ wanyitwo akohwo atĩ tondũ nĩ wa devil worshiper? Ta njĩrai ũmwe, ũnjĩre atĩrĩrĩ, okay, niĩ ndiguĩte, ndiguĩte, no ta njĩra atĩrĩrĩ, nũ ũrĩ wanyitwo agĩthitangwo? Ũthiĩ ũthitange sister yaku ũcio wa devil worshiper, uge nĩ ara sacrifice mwana wakwa, na ũthiĩ ũmũthite uge nĩ wa devil worshiper, ũnjĩre kana nĩ akohwo. Bwana asifiwe sana. Mũrũ wa mũndũ, ũtũranĩtie na andũ a kĩruka kĩremu, andũ mena maitho ma kuona no mationaga, andũ mena matũ ma kũigua no matiiguaga. Banga thama mũthenya barigici tarĩ munĩko kũrĩ ũthame. Bwana asifiwe sana. Ta njĩra kana we nĩ ũrĩ waigua ĩ, ona niĩ njiguĩre ho na ngĩmenyere ho. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ũngĩtwara kĩmwana kĩa your neighbor atĩ nĩ kĩaiya ngũkũ na matumbĩ, ekuohwo mĩeri? Bwana asifiwe sana. Ũcio ũrĩaiya matumbĩ nĩ ohwo. Haha haha Naikuru, haha Naikuru ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa waheaga andũ thambutha cia nyau rĩ, kĩci ĩyo hihi yathire atĩa? Ndiũĩ, ndiĩrĩgĩte kũrũmĩrĩra. Ngai witũ nĩ atũteithie. Hau nĩho tũrĩ na nĩho tũkinyĩte. Amen. Mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ aigue ũrĩa Roho arera makanitha, na kanitha nĩwe, na kanitha nĩ niĩ. Bwana asifiwe sana. We nĩwe ũthurĩtwo. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, mũici wa mũgũnda rĩ, na wa ngũkũ na ng'ombe rĩ, mohagwo ihinda rĩigana atĩa? Ta njĩrai ũmwe mũrĩ mwaigua nĩ ohetwo nĩ kũiya mbeca cia kaunti, na evidence ĩho. Ũngĩiya 100,000 wohagwo mĩaka, no ũngĩiya millions and millions of money wĩragwo wĩ mũgĩ. Ĩyo nĩyo thĩ ĩrĩa tũrĩ, na to gũkũ, kũndũ guothe. Mwathani arogocwo. Nĩ twanyitanĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ tũratwarana. Rĩu mũraika ũrĩa wa mbere akĩgambia, gũkĩgĩa mbura ya mbembe. Mbura ya mbembe ĩho maandĩko-inĩ. Bwana asifiwe sana. Gũkĩgĩa mbura ya mbembe na mwaki ĩtukaine na thakame, nĩkĩo ndakwĩra rĩu weterere mbura ya maĩ matune, mbura ya maĩ mairũ ĩrigithie andũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mbura ya mbembe na mwaki ĩtukaine na thakame, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ĩkĩrekio thĩ, ĩkĩrekio thĩ igũrũ, nayo thĩ gĩcunjĩ gĩa ithatũ ĩkĩhĩa, ona mĩtĩ nayo ĩkĩhĩa gĩcunjĩ gĩa ithatũ kĩayo, nayo nyeki ĩrĩa njigũ ĩkĩhĩa yothe ĩgĩthira. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Njera nĩ yahunjia na andũ arĩa athĩni. Haleluya. Atĩ ũrĩa wa mbere akĩgambia, gũkĩgĩa kĩ? Na mbura ya mbembe na mwaki itukaine na thakame, ĩkĩrekio thĩ igũrũ, nayo thĩ gĩcunjĩ gĩa ithatũ ĩkĩhĩa, ona mĩtĩ nayo ĩkĩhĩa gĩcunjĩ gĩa ithatũ kĩayo, nayo nyeki ĩrĩa njigũ ĩkĩhĩa yothe biũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩkĩhĩa yothe biũ ĩgĩthira. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kũmenya araika aya a Ngai, nĩho hokire ngĩgũthomera Kũguũrĩrio 16. Nĩ ihinda rĩa kũmenya araika aya a Ngai me wĩra-inĩ. Nĩ ihinda rĩa gũtaũkwo araika aya a Ngai nĩ atũme. Ũrĩrai marakara ma Ngai. Ti mũthaithe araika aya matikarute wĩra, nĩ mũthaithe mĩĩrĩ yanyu ĩtige kwĩrirĩria waganu. Nĩ mũtue matua mĩĩrĩ yanyu ĩrirĩrie Ngai. Ũtue matua wĩre mwĩrĩ waku, mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ wĩriragĩria waganu mũno. Rĩu ndĩtungataga Ngai. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũtigithũkanio na mahũra ma Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome tondũ no kũririkana tũraririkana ũhoro wa mũraika wa kerĩ thĩinĩ wa kamũraini ga kanana. Twĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio inyanya mũraini wa kanana. Tondũ maya nĩ maũndũ tũthomete, no ngwendaga gũkũririkania. Nĩ ũndũ wa ũguo itũũra rĩa Turkey rĩaikarire, itũũra rĩa Malawi rĩraikarire, mbura nene ĩkwambĩrĩria kũgĩa icigo itiganĩte, mbura ya kũgera ngero. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Na ta reke ngwĩre, haiya, andũ meciragia mbura nĩ kũhũna, atĩ ng'aragu nĩ yathira. Andĩka handũ na wandĩke time. Ngai ndarekagĩrĩria ng'aragu atĩ tondũ gũtirĩ mbura. Mbura nĩ yuraga, irio nĩ imeraga, no igaita kĩro gĩothe. Ũngĩka atĩa? Nĩ ũĩ kĩrĩa ũmeragia irio ici nĩ Ngai. Nĩ twĩre Ngai ihinda rĩrĩa rĩho, ta rĩu gũkũ nĩ ndaigua nĩ kũroira, Ngai atũhe mbura ya kĩrathimo arĩa mamwĩhokete. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Nĩ wanyita? No yure, irio imere, ona warĩa igagũthũkĩra. Ĩyo no ng'aragu. Amos akĩaria, tondũ nĩ twaigire nĩ tũgũthoma ibuku rĩa Amos twaima haha, kana rĩrĩa rĩngĩ Ngai egũtwerekeria na marĩa mangĩ tũgwetete, nĩ ũkũ understand ũhoro wa ng'aragu ya nda, ũhoro wa ng'aragu ya mũikarĩre, ũhoro wa ng'aragu ya mawaganu, ũhoro wa ng'aragu ya maũndũ matiganĩte. Bwana asifiwe sana. Mũraika wa kerĩ nake akĩgambia, na no ta kĩrĩma kĩnene gĩakanĩte mwaki, gĩaikirio thĩinĩ wa iria rĩrĩa inene, narĩo iria gĩcunjĩ gĩa ithatũ rĩgĩtuĩka thakame. Iria gĩcunjĩ gĩa ithatũ rĩgĩtuĩka thakame. Bwana asifiwe sana. Hoyaga Ngai niĩ ndikanone maĩ magĩtuĩka thakame, andũ makarĩraga nĩ nyota magĩcaragia gĩkuũ. Nĩngwĩyũgĩra mũthenya wa marakara marĩa Ngai agaitĩrĩria thĩ. Maitĩke ta kĩguũ kĩa maĩ, nĩngwĩyũgĩra mũno. Ningĩ nĩoyaga ndikanarware, ironda iria itakahonagwo, andũ makarĩraga nĩ ruo, magĩcaragia gĩkuũ. Nĩngwĩũgĩra mũthenya wa marakara, Marĩa Ngai egũitĩrĩria thĩ maitĩke ta kĩguũ kĩa maĩ, nĩngwĩũgĩra mũno. Ningĩ nĩhoyaga ndikanarware ironda iria itakahonagwo, andũ makarĩraga nĩ ruo magĩcaragia gĩkuũ. Ugai amen. Tũtombe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere na raini ya kanana ya kenda, na Ngai nĩ egũtũrathima. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na tũranyitanĩra nawe mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa nyũmba-inĩ itũ ya Theophilus TV, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke twambe tũheo rwĩmbo o rũrĩa DJ atũthurĩire kana ũrĩa wĩ studio atũthurĩire, na ndĩramenya twĩ nao ũmũthĩ. Jesu mwega na mũtugi, mũiguaga na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesu okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima, na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Tuĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ? Moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩrakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesu mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Haleluya. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩgetha ciugo ciaku theru cione ũikaro thĩinĩ witũ. Na twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio inyanya, na nĩndagĩkora message iria ciothe ndũmĩirwo na iria nyandĩkĩirwo Ngai amũrathime. Itihinyagia mbugi. Bwana asifiwe sana. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Icio cia Malawi nĩ ndatũmĩrwo wega, ndakĩonio ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere, na ndaririkanio nĩguo nĩ ndarĩtie ũhoro ũcio, na ndakĩrwo harĩ o mũndũ wanjĩra, he mũrogi wamwĩrire o nĩ makoragwo metĩkĩrĩtio nĩkĩo matohagwo na makaheo marũa, na ũgakĩra Ngai no wega, tondũ we marũa marĩa ũhetwo me thĩinĩ wa Mathayo 28, gũthiĩ thĩ yothe na kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega na kwĩrĩra andũ ũhoro wa njĩra ya igũrũ. Ithuĩ macio nĩmo marũa marĩa twĩ namo, na tũtihetwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, tũhetwo nĩ kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩ gĩtwĩtĩkĩrĩtie gũkorwo tũkĩhunjia thĩ yothe, tũkĩhunjia thĩ yothe. Na harĩ wanyandĩkĩra o haha njĩra nĩ woigĩte visa nĩ igũthengio with time, nĩ gũgũthiĩ kũhũthĩte maũndũ, tondũ Caitani nĩ ekũgeria kũhũthia mũhũthĩre wa maũndũ o ta ũrĩa kwahoteka. Ndĩrerire mũndũ ũngĩ tũtige kũhũthĩra kiugo gĩkĩ atĩ nĩ bũrũri ũgĩkũra, ndamwa tuge nĩ thĩ ĩgĩthira, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na rekei tũgwatĩrie ũira ũrĩa twĩrĩgĩte gũthoma thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo kũguũrĩria ithathatũ, okorwo ndirahĩtia ĩgĩũka gũthira. Kũgwatĩria ũira wa ngoro citũ, kũgwatĩria ũira wa atĩ Jesu nĩ Mwathani, kũgwatĩria maũira marĩa managwatĩrio. Ta rĩu Jeremia nĩ akoragwo agwatĩirie ũira wa atĩ nĩ egũtoranĩrio nĩ Ngai. Isaia na tũra agwatĩirie ũira atĩ nĩ egũtoranĩrio nĩ Ngai. Ĩ nakĩo kĩrĩkanĩro kĩerũ, a Petero matũire magwatĩirie ũira atĩ nĩ mekũhotanĩrwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. A Paũlũ tondũ nĩo me thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ matũire magwatĩirie maũira ma ngoro ciao na magekĩra na hinya mũndũ na ũrĩa ũngĩ. A Jakubu taguo, a Mathayo taguo, a Luka taguo, a Johana ũyũ wa kũguũrĩrio taguo, Johana mwendwa. Mwathani arogocwo. Ona onawe gwatĩria ũira ũrĩa ũtegũthira atĩ Jesu nĩ Mwathani. Gwatĩria ũira ũrĩa ũtekũgarũrũka atĩ Jesu nĩ mũrũ wa Ngai. Niĩ nĩ njĩtĩkĩtie ũguo na ndũngĩnduta hau tondũ ũrenda kũnduta hau ũnjige haku nĩkĩ? Kahau haku hena kĩ? Ngai icio ciaku ũrenda tũtungate, ũrenda tũcitungate cihe kĩ na ndiracienda? Ihinda nĩ ikinyu ũtue matua ma kwarĩrĩria ũthamaki ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Bwana asifiwe sana. Kũu gwaku ũrenda tũke, ũrenda tũke tũikare kũ, tũiganĩre kũ? Ndũikare gwaku na andũ aku. Ithuĩ tũrĩ a ũthamaki ũrĩa ũtacenjagia, ũthamaki ũrĩa ũtagarũrũkaga. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũguo nĩ ihinda rĩa gũtua matua ona ma gũthikĩrĩria ũkaigua mũgambo wa Ngai. Nĩ ihinda ona rĩa gũtua matua rĩa kwĩrorera wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone, tondũ Ngai nĩ Ngai. Mwathani akũrathime mũno mũno na agwĩke wega. Ngwendaga gũcoka na thutha hanini thĩinĩ wa kũguũrĩria inyanya, na nĩ wega nĩ tondũ rĩu nĩ wagĩa na idea na nĩ wongererwo kaũndũ hihi ũtaiguĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, na no wega nĩ tondũ Ngai nĩ Ngai na kiugo kĩa Ngai gĩtikũraga na gĩticenjagia na gĩtigarũrũkaga. No ũyũ Ngai nĩ mũnene, nĩ mwene hinya, nĩ mwene ũhoti, nĩ mwene thayũ, nĩ mwene riri, nĩ mwene ũhotani. Bwana asifiwe sana. Kamũraini ga kenda gakoiga atĩrĩrĩ, nĩgetha ndĩkie na nginyie harĩa ngũkinyia. Nacio nyamũ iria ciarĩ thĩinĩ wa iria, iria i muoyo, igĩkua gĩcunjĩ gĩa ithatũ, ona marikabu gĩcunjĩ gĩacio gĩa ithatũ, onacio ikĩanangĩka. Marikabu ikĩanangĩka gĩcunjĩ gĩa ithatũ. Mwathani witũ anenehe mũno. Andũ aingĩ haha nĩ makorereire rũgano rwa meri yetagwo Titanic kana yetagwo atĩa? Ta ndirikaniai. Bwana asifiwe sana. Kamũraini ga 10 maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, mũraika wa gatatũ nake akĩgambia, nakuo igũrũ gũgĩkiuma njata nene mũno yakanaga ta kĩmũrĩ, ĩkĩgwĩra njũĩ gĩcunjĩ gĩa ithatũ ona ithima cia maĩ. Nĩ twanyitanĩra. Ta ndirikaniai thĩinĩ wa kamũraini ga 11, narĩo rĩtwa rĩa njata ĩyo nĩ kũrũra, namo maĩ gĩcunjĩ gĩa ithatũ magĩtuĩka ũrũrũ. Maĩ macio magĩtuĩka ũrũrũ. Andũ magĩgĩkua aingĩ nĩ ũndũ wa maĩ macio, tondũ wa ũrĩa marũrĩte. Musa werũ-inĩ gĩthima kĩa Mara, ero nĩ Ngai na. Nĩ ngwetha rwĩmbo rũu nĩ rwariganĩra. Bwana asifiwe sana. Maĩ nĩ mekũrũra, ariũ na arĩ ithe witũ, maĩ nĩ mekũrũra. Andũ nĩ mekwenderio na nĩ mekũgũra maĩ marũrũ mekũmoraga, maĩ mekũmanina. Rĩu maĩ makĩrũrĩte rĩ, tondũ njata nĩ yumire igũrũ rĩ, Bwana asifiwe sana, ĩno ĩretwo kũrũra yoka yagwa maĩ-inĩ yarũria maĩ rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ ũtigarĩte ariũ na arĩ ithe witũ? Mũtiũrĩre marakara ma Ngai. Mũtirekei twĩrutanĩrie mũthenya na ũtukũ kwanĩrĩra mũno na kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, atĩ no ta ibucia rĩa ritho, no ta ibucia rĩa ritho agĩũka kũiyĩra theru moime thĩno ya thĩna. Haleluya, haleluya, Mwathani Roho tũthagathage tũhumbe riri waku. Haleluya, Mwathani Roho tũthagathage tũhumbe riri waku. Marakara ma Ngai nĩ megũitĩrĩrio thĩ, mwaki ũkoira ta mbura. Ũiya kĩrĩro kĩingĩ nĩ gĩkoneka, moime thĩno ya thĩna. Haleluya, haleluya, Mwathani Roho tũthagathage tũhumbe riri waku. Haleluya, Mwathani Roho tũthagathage tũhumbe riri waku. Thambia nguo ya ngoro mũhikania akuĩ na matawa makanio. Bwana asifiwe sana. He, njata ĩyo nĩ kũrũra, namo maĩ gĩcunjĩ gĩa ithatũ magatuĩka ũrũrũ, andũ magagĩkua aingĩ nĩ ũndũ wa maĩ macio, tondũ wa ũrĩa marũrĩte. Maũndũ macio no mekũhinga mũkĩyonagĩra. Gũtirĩ kairia kai kana gakururo ga ti gatekũhinga, na gatirĩ gekuma watho-inĩ ũyũ gatahingĩte ũrĩa Mathayo atwĩrĩte. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Mũraika wa kana nake akĩgambia coro, narĩo riũa rĩkĩringwo gĩcunjĩ gĩa ithatũ, o na mweri naguo gĩcunjĩ gĩa ithatũ, o na njata nacio gĩcunjĩ gĩa ithatũ, nĩguo igĩe nduma gĩcunjĩ gĩa ithatũ gĩacio. Naguo mũthenya wage ũtheri gĩcunjĩ kĩaguo gĩa ithatũ, na ũtukũ naguo o ũndũ ũmwe. Hĩndĩ ĩgũkinya kwagage kũmenyekana mũthenya na ũtukũ. Mũthenya ũgakĩa ta ũmũthĩ, riũa rĩtuĩke nduma, mweri naguo ũgarũrũke ũkahana ta thakame. Wũiĩi ũgakorwo kũ thĩ na igũrũ cieherio, nĩ ũrĩa ugaga na geka na ndagarũrũkaga, nĩ ũrĩa ugaga na geka na ndagarũrũkaga. Rũrĩmĩ no ta gacinga, Mwathani ũnjoere, tondũ rwaragia maũndũ marĩa moimaga ngoro. Ndeto cia gũtũma ũcambio ciumaga ngoro njũru, nacio cia gũtũma ũgocwo ciumaga ngoro njega. Nĩ waguũrĩirie ndungato thamaki ũyũ wa igũrũ. Haleluya. Githĩ to mũrakĩigua na no tũgĩthiĩte wega. Naguo mũthenya wage ũtheri gĩcunjĩ kĩaguo gĩa ithatũ, na ũtukũ naguo o ũndũ ũmwe. Maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa kamũraini ka 18 ga 13, ningĩ ngĩrora ngĩigua nderi o ĩmwe ĩrerete rĩera-inĩ gatagatĩ ĩkiuga atĩrĩ na mũgambo mũnene, Ĩiya-ĩ, ĩiya-ĩ, ĩiya, arĩa matũire thĩ-ĩ, nĩ ũndũ wa mĩgambo ya macoro ĩrĩa ĩtigarĩte ya araika arĩa atatũ arĩa megũcoka kũgambia. Nĩ harĩ mĩgambo ĩngĩ yatigara, na nderi nĩ ĩranĩrĩra rĩera-inĩ. Nĩ harĩ mũgambo ũngĩ watigara wa araika igana, wa araika atatũ. Na araika aya nĩo ndakũrire me hitho-inĩ, tondũ mũraika wa mũico nĩwe ũkagambia coro karumbeta ga ithirĩro. Na nĩ tũgũkinya hau na nĩ tũgũtaũkwo ũrĩa maitho mothe nginya marĩa me mbĩrĩra-inĩ makona na maigue mũgambo wa coro. Maũndũ maya marekĩka, arĩa me tũburi-inĩ matiraigua na matiramenya kũrĩ araika aya. No araika aya me hinya atatũ. Nĩ makaiguo nginya nĩ arĩa makomete tũburi-inĩ, nĩgetha marahũke moige ũrĩa nĩ mwathani na ndoyaga ihaki tondũ wa coro ũrĩa wahuhwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, ariũ na arĩa ithe witũ. Thayũ wa Ngai ũgĩe hamwe na inyuĩ, ũtugi wa Ngai ũgĩe hamwe na inyuĩ. Nĩ tũkũmenya ũhoro wa mũraika wa kũrĩkĩrĩria tondũ no tũgũthiĩ tũgĩthomaga, ũrĩa ũgatũma nginya athamaki arĩa makuĩte, arĩa othe makomire mbere itũ, na maandĩko ũmenye moigaga ti othe magakorwo makuĩte, nĩ kũrĩ makagarũrwo mĩĩrĩ. No ndũkanerirĩrie gũkorwo wĩ muoyo, tondũ ruo rwa gĩkuũ kĩa mbere na gĩkuũ gĩa kerĩ no nginya rũkinyanĩre, na ihinda nĩ rĩgũkinya ariũ na arĩa ithe witũ andũ othe makorwo makĩrirĩria kaba makuĩte, matige kuona maũndũ marĩa marona, matige kũigua maũndũ marĩa maraigua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Araika aya atatũ ũmenye nĩo maũndũ mothe. Wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa nawe na ĩroikara nawe rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũhonoka, uga thutha wakwa, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani. Honokia kũrĩ thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Nĩ ngũkumbũra ndĩ gũkũ mũhuro wa riũa, nĩgetha nawe ũkanyumbũra igũrũ. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhonokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani. Marĩithie we mũrĩithi mwega, ũmatungate na ũmamenyerere, naguo wega waku reke ũmaigane, kiugo gĩaku reke kĩmaigane. Roho Mũtheru wa Ngai aromatongoria na aromamenyerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu moko-inĩ maku, ona ciana nyinyi, ona niĩ ndehitha guoko-inĩ gwaku. Ndahitha ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Rachel Wangari moko-inĩ maku. Ndahitha ndungata ciothe tũtungataga nacio kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa Ngai kĩgongona kĩa mothurĩte na ũkamũra. Ngai nĩ thengio, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marutĩte indo ciao thimũ-inĩ ici ciakwa na arĩa marutĩte paybill namba-inĩ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marutĩte account namba-inĩ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe mahũthĩrĩte namba ya Reverend Rachel. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩaku, ũgĩe na hinya nĩ tondũ wa 10 rĩu ũrutaga, ciringi 5 iria ũrutaga nĩ irutaga wĩra wa Ngai. Ngai arogũtĩithia gatagatĩ-inĩ ga thũ ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you. Nĩgetha wega.